Ngakũgeithia mwĩroreri na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa channel ĩno. Niĩ ngetwo Nyambura wa Mũthoni na ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atungatĩri kana ahunjia arĩa makoragwo mehokeirwo kĩgongona. Ũgakora mũtungatĩri nĩ ehokeirwo kĩgongona na ena kĩheo thĩinĩ wake, na mũno mũno makĩria ena kĩheo kĩa ũnabii. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ, Mũthingu na mwaganu tũthiĩ tũtuĩrwo cira, Tiga kũmbiĩbu we tũraraga matu-inĩ, Akorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango, Akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. No ũgakora ti othe no amwe ao magakorwo nĩ marahũthĩra kĩheo kĩu ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngĩririkana twacoka maandĩko-inĩ-rĩ, tũrore ndungata ya Ngai Elisha, na arĩ mũnabii. Ndungata ĩyo ya Ngai, Ngai nĩ amwĩhokeire kũmũrutĩra wĩra, nĩguo? Na nĩ akinyire handũ agĩthiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa, ũrĩa tũmaguta twake twatigarĩte tũnini, na mendaga marĩe kamũgate karĩa gatigarĩte ma kamũtu karĩa gatigarĩte na tũmaguta marĩe na mũrũwe meke atĩa makue. No ndungata ĩno nĩ yarĩ na wĩhokeku mũnene mũno makĩria, na nĩkĩo ũrona athiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa. We ndarorire gũtuma ndũgũ na mũtumia wa ndigwa, no arorire wĩhokeku ũrĩa Ngai amwĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona. Angĩendire kũhũthĩra mwĩrĩ wake nĩ angĩaũhũthĩrire. No ndungata ya Ngai-rĩ, yarutire wĩra ũrĩa Ngai amĩathĩire, na agĩtiga mũtumia ũcio wa ndigwa amũringĩra ciama ciake na agĩĩthiĩra. No thikũ ici-rĩ, nĩ ahunjia aigana mathiĩte oro na kũrĩ atumia a ndigwa makamahoera mategwĩtia kĩndũ? Ti aingĩ, na nĩkĩo nĩ tũramona tũkaigua na mohoro-inĩ mũthuri a mũtungatĩri anyitũkio agĩka 1 2 3 na mũtumia ũcio rĩ rĩngĩ ena ciana. Ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩ, ndũkanetĩkĩre gwĩka mũndũ. Ũgakorwo rĩngĩ nĩ ahunjia angĩ, rĩngĩ nĩ kairĩtu nĩ kanini, nĩ kega na nĩ gathaka, no korĩ kena kĩndũ kĩrakagia. Angĩ nĩ maragio nĩ husband spirits. No mwana ũcio rĩ, kana mũirĩtu ũcio rĩ, oka kũrĩ we nĩ tondũ wĩ ndungata, wĩ mũitĩrĩrie maguta, nĩgetha ũkorwo ũkĩmũhoera na ũkĩmwĩtanĩra. Mwathani agocwo pastor. Rĩu niĩ njĩtagwo Leti. Ĩĩ nĩwe Zedekia? Ĩĩ rĩu niĩ ndĩrakĩhetwo namba nĩ kairĩtu keho kamũrata gakwa ĩ. Rĩu tiko karakĩnjĩrĩte no ũndeithie. Ta mũhaka ndĩna tũmaũndũ twĩho twa cukuru we na no harĩa itoĩ ingĩkũnyita atĩa. Ingĩkũnyita atĩa? Ĩni rĩu ndũkĩhe direction wabici ciaku ciĩkũ? Ĩĩ. O ũmũthĩ ũyũ? Haya rĩu rĩ, no nĩ sawa nĩ ngũkĩgerageria. Hatikĩrĩ thĩna pastor. Ĩĩ mwathani arogocwo. Agocwo biũ. Ĩĩ nĩwoka. Nĩ ndoka. Okay. Na kaĩ gũkũ gwaku kĩhana. Ndũkaigua ũkĩmaka mwana wa ithe witũ. Hurũkĩra haha. Ti hau ndĩrenda ũhurũkĩre. Ĩĩ no haha nyoni ũhurũkĩre haha ĩĩ. Ikarĩra haha one hau. Rĩu rĩ, ĩni rĩu ndũkaigua ũkĩmaka gũkũ nĩkuo obici gwakwa. Nĩ wakinya? Ĩĩ nĩ ndakinya. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Tiga kũigua ũkĩmaka mwana wa ithe witũ. Rĩu pastor rĩ. Ĩĩ. Niĩ maũndũ marĩa me mũciĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩ maingĩ biũ ndingĩhota kũhandwo ndĩ ika. Rĩu nĩwona baba nĩ agĩtũtigire. Baba atũtiga rĩ, mami nake ndarĩ mbeca. Tondũ mami nake ndarĩ mbeca rĩ, cukuru yakwa ĩgĩkinya mũico. Arata akwa othe marakĩhingia ciĩranĩro ciao iria ma iroto ciao yani. Rĩu niĩ rĩ, ngakĩrigwo ndĩ wa nyũkwa nao. Ĩhĩ ndũkaigua ũkĩmaka. Rĩu wĩ gũkinya gũkũ no nginya ũteithĩke. No we ũkarora ũkona ah, indo ici anga ti njũru. Na ũkarora ũkona rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩka no gũkorwo ũkĩhiũhĩria na mwana ũcio. Ndarĩ na ũmenyo. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Cukuru yakwa, rĩu cukuru yakwa ndakĩhania ta thogothana. Rĩu tondũ ndigĩthiaga cukuru rĩu. Na arata akwa acio nĩo acio maikaraga maica mao ũrĩa o mendaga. Ndũthiaga cukuru nĩkĩ? Mami nĩ mami ndarĩ mbeca na baba nĩ agĩtũtiganĩirie. Ũkaga gĩa kũrĩa? Ti hĩndĩ ciothe no. Kana nĩ cukuru fees? Nĩ school fees. Cukuru fees? Nĩ school fees. Cukuru fees ingĩkũrĩhĩra? School fees rĩ, kaĩ mũrĩhaga mbeca cigana? No 30,000. Only 30,000? Ah, icio icio no hote kũrĩha. Icio na roho aranjĩra. Icio nĩ ikuoneka. Icio icio nĩ ikuoneka. O icio tu? O icio tu. O ũguo tu? O ũguo tu. O school fees? O school fees tu. Ah, nĩ wagĩũka kũrĩa gũteithĩkĩra. Ithe rĩu niĩ njĩtagwo Pastor Sedekia. Nĩguo acio, nĩwe acio. Ĩni na niĩ nĩ niĩ na 30,000 rĩ. Ĩĩ. Nĩ bithi ya tamu ĩmwe? Kana nĩ mwaka mũgima? Ũndũ kĩu no kũrĩkia tu ndĩrakĩrĩkia gĩ semester kĩu kĩmwe. Ũtigĩtie semester ĩmwe? Ĩmwe tu. Ah, wagĩkinya rĩu rĩ. Ĩĩ. Roho aranjĩra atĩrĩrĩ, 30,000 icio nĩ ikuoneka. Ngai pastor, rĩu nĩkĩ ũreka? Ndũkaigua ũkĩmaka tondũ Niĩ rĩrĩ. gũkiuga nĩ ũ pastor. Ĩhĩ nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu ona kĩrĩa kũhanda thĩinĩ waku rĩ, nĩ gĩgũgũtũria. Niĩ ndikuga nĩ ũ pastor, Gũti- niĩ ngugaga nĩ kũndĩhĩra Ndũkaigua wĩna school thĩna. fees. Aca pastor. Ndũkaigua wĩna thĩna tondũ rĩrĩ. Atungatĩri, nĩ tũrutĩre Ngai wĩra tũtekwenda kũrora nĩkĩ kĩu tũngĩ gain. Rutĩra Ngai wĩra ũrĩa wagwĩtire. Na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na thĩinĩ wa kĩgongona kana kanitha, nĩ ũrakorwo ũgĩcagũranio ũkĩroraga arĩega nĩgetha ũkamaiga mwena ũyũ. Arĩega nĩ ũrenda makorwo magĩkuona mũno mũno appointment. Ona kũngĩhotekeka appointments nĩ ciĩkĩrwo kĩgongona-inĩ harĩa mbere, atĩ gũtikae na handũ mũkũingĩra na hau mũhunjia ũgwĩta mũirĩtu rumu nĩ tondũ wake. Koriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire. Wĩna ma nĩ ũkũndĩhĩra? Ngĩrĩhe iria ingĩ. Sawa. Ti ahunjia othe, no arĩa mena maũndũ macio nĩ makorwo tu magĩkanyĩra. Ningĩ kũrĩ andũ orona thĩinĩ wa kanitha, mĩcene nĩyo ĩkoragwo ĩ mĩingĩ mũno mũno makĩria. Ndingĩmatiga na thutha. Ũgekora mũndũ arĩkia kũhũrithania ng'ania na ng'ania na ng'ania. Warĩkia kũmahũrithania wena nĩguo rĩu ũrakorwo ũkĩhũrĩra ngita mũhuko na wĩ kanitha. Ũgakora na thĩinĩ wa kanitha no ũraheana maheni. Thĩinĩ wa kanitha ũkaugaga, ĩ pastor fulani anjĩrire anjĩra, nĩ ũramenya nĩ maheni. Angĩ nao nginya nĩ mahũthagĩrwo nĩ ngoma. Magathiĩ rĩngĩ makauga, ĩ pastor ũrĩa rĩ, aranjĩrire 1 2 3, kana rĩngĩ nĩarendaga kũnyita kĩa hinya. Mũtungatĩri agakinya handũ akeherio thĩinĩ wa kĩgongona. Ĩyo nĩ mbara wagathĩka, nĩ kiugo mũcene. Na maũndũ mangĩ matarĩ na bata thĩinĩ wa kanitha na kĩgongona. Orona mĩciĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩcene ũrĩ o kuo. Ũgakoraga mũtumia wamũkora nyũmba aimbĩte ta kĩrĩma. Mũthuri nake ndarenda kũmwarĩria, no atwĩrie ũhoro mũno mũno makĩria rĩ. Ũkaigua ĩ njĩrirwo nĩ fulani ĩ, njĩrirwo nĩ ng'ania wa ng'ania ĩ, atĩ ũrahete ng'ania lift. Na rĩngĩ orona rĩngĩ nĩ mwana ararwarĩtie, ũramwĩra atĩrĩrĩ, reke ngũguthũkĩrie thibitarĩ. No ona ndũnenda kũmenya kana mwana nĩekũingĩrĩte ngari mbere, we wona kĩrinda gĩkĩingĩra ngari, no mwana ndũnamuona. No wĩimbia ũhoro ũcio wa wĩimbia wa wĩimbia wa wĩimbia, kĩhiko kĩu gĩatigithũkane. Na akora mũthuri nĩ athiĩ mwanya na mũtumia nĩ athiĩ mwanya. Reke maũndũ marĩa mothe tũraria na tũnua twitũ, ũgakorwo ũtuĩrĩtie ũndũ, na tũtigage gũkorwo tũgĩtuĩra andũ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩingĩhia mũcene, kana tũkorwo tũgĩkoroga mũcene nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyĩra andũ arĩa angĩ, nĩgetha ũtambũrwo. Igua mathaithana makwa rĩu, igua mathaithana makwa rĩu. Mũhunjia agakorwo rĩngĩ tondũ nĩ agĩthire nĩ akĩhunjĩria andũ kanitha-inĩ, agekora orona thĩinĩ wa mũciĩ na thĩinĩ wa kĩhiko gĩake arenda gũthiĩ na mbere na ũtungata, akariganĩrwo nĩ kũrĩ na mũhaka, ũhoro wĩgiĩ mũciĩ na ũhoro wĩgiĩ kanitha, na ũhoro wĩgiĩ kanitha. No ũgakora mũhunjia ũrĩa rĩ, nĩ akinya handũ ona ĩhĩ Orona mũciĩ rĩ nĩ kũrabatara ũtungata, no ũtungata ũcio rĩ aũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Igua mathaithana makwa rĩu, tondũ wambirwo nĩ wĩia wakwa. Igua mathaithana makwa rĩu. Aya wani. Ĩĩ. No rwĩmbo ũraria. To rwĩmbo. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ugo na makũmbĩ ikarũgama, rĩathĩkĩre guoko kwa Ngai. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi, hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Amen. Arĩ na arĩ ithe witũ, mwathani arauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Roho Mũtheru nĩ aikũrũkĩte gũkũ, na nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi araragia rĩ, araugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ciugo ciake theru thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ nake egũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wake, atĩ nĩgetha eyonagĩre wega wa Jehova na etuiragĩrie kĩrĩra kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Haleluya! Kanitha, mwathani arogocwo. Arĩ na ariũ ithe witũ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrendwo twathĩkĩre maandĩko ma Ngai, tũrendwo tũikare wega ta Ngai. Arĩ na ariũ ithe witũ, mwathani arogocwo. Rĩngĩ mũtumia wake akamwĩra, tondũ nĩ twakiuma kanitha daddy rĩ, reke tũkĩinũke, tondũ tũtikĩrĩgaine rĩ, hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, tũgĩikare thĩ at least tũkĩrĩanĩre. No ũgakora mũtumia, tondũ hakiri ciake, no ithuĩ atumia ũndũ twabanga na hakiri oro na ngoro citũ nĩ cienda. Ũgakora rĩngĩ mũtumia thĩinĩ wa nyũmba we nĩ eharĩirie wega biũ mũno mũno makĩria, tondũ nĩ arenda ngwatanĩro ya nyũmba ĩkorwo ĩkĩrũma. No ũgakora nake mũthuri, tondũ rĩngĩ nĩ mũtungatĩri, agekora rĩngĩ nĩ ariganĩirwo kĩrĩa kĩamanyitithanirie na wendo. Nĩ tondũ wa kĩ? Wĩra nĩ wĩingĩhire mũno mũno makĩria, wĩra wa kanitha na wĩra wa kĩgongona, no akariganĩrwo kwĩna kĩgongona kĩ nyũmba, nakĩo nĩ kĩrĩ mĩtaratara yakĩo. O ũrĩa kĩgongona gĩa kanitha nĩ kĩrĩ mĩtaratara yakĩo, oro nakĩo kĩgongona kĩa nyũmba nĩ kĩrĩ mĩtaratara yakĩo. Oh, haleluya! Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, arĩ ithe witũ, atĩ tũikare twĩtheretie, tũikare twambĩte mĩĩrĩ itũ, na nĩgetha mwathani hĩndĩ ĩrĩa egũtũbatara agakoraga tũrĩ atheru. Arĩ na arĩ ithe witũ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tũrerwo twambe mĩĩrĩ itũ, tũikare twĩtheretie, na nĩgetha rĩrĩ mwathani agĩcoka kana gatũrũme ka Ngai gagĩcoka rĩ, gagakoraga twĩtheretie, na nĩgetha gakonaga gwa gũka kũhurũka, tondũ mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ. Arĩ na arĩ ithe witũ, mwathani arogocwo. Oh, haleluya! Arĩ na arĩ ithe witũ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu agũceraceraga rĩ, nĩ akorire handũ hena tũtarũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũkorire nĩ akorire andũ metagwo Abita, Andũrũ na James magĩtega thamaki. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene andũ menaguo mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ rĩ, meciragia atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio magwetwo rĩ, kana thamaki ciagwetwo rĩ, hihi nĩ njaruo. Mageciria atĩrĩrĩ, kwagwetwo ũhoro wa gũtega thamaki rĩ, hihi nĩ Lake Victoria. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ, Ndĩrenda Wani. kuga atĩrĩrĩ, ao andũ angĩ rĩ, ta aya rĩ, meciragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagwetwo Judasi rĩ, atĩ arĩ Mũgĩkũyũ. No kũhoteke nĩguo, tondũ andũ angĩ ta aya nĩ endi mbia mũno. Mwathani arogocwo. Arĩ na ithe witũ. My dear. Haleluya! Ndĩrerwo mathaa nĩ mathiĩte mũno. Mwathani arogocwo. Ũyũ ĩgũkũ. Haleluya! Ndĩrerwo mathaa nĩ mathiĩte mũno. Ah, mwarĩ wa ithe witũ, rĩu nĩ tũkũruta mũhothi witũ. Ona aingĩra nyũmba rĩ, no araria na thiomi. Mũthuri ũcio rĩ, orona aingĩra nyũmba rĩ, orona agĩkwĩra ũndũ rĩ, arakwĩra ũndũ na thiomi. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, tũrĩgĩikara ũũ nginya rĩ? Atĩrĩrĩ, twĩ nyũmba, tũtirĩ kanitha. Harĩ na ithe witũ, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, mathaa nĩ mathiĩte mũno. Ah, nĩ ihinda rĩa mũhothi, na nĩgetha nao arĩa makĩenda gĩcunjĩ gĩa 10 magĩũke marute gĩcunjĩ. Mwathani arogocwo. Na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wega tũkĩambĩrĩrie nawe na nĩgetha mwathani atuĩke wa kũrathima. Na maandĩko marauga wega atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakaĩ ithatũ hau mweri wa ikũmi riugaga atĩrĩrĩ atĩ nao arĩa makarega kũmũrutĩra rĩ nĩ agatũra mĩhuko yao marima na yatũrwo marima nacio igagĩthiĩ igĩitĩkaga. Mwathani arogocwo, gũtirĩ hĩndĩ magakorwo nacio hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kũruta. Mwathani arogocwo. Nao arĩa matendaga kũruta, mwathani arogocwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi handũ ha gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, Nginya ũragĩta mwathani gĩcunjĩ. arogocwo. Nao acio marohotwo. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩcunjĩ Nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Andũ marute gĩcunjĩ gĩa ikũmi no ti gĩcumbĩ gĩa ikũmi. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ ũguo, nĩ Mwathani ũguo. arogocwo. Rĩu rĩ wani nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩcenjia maũndũ ma kanitha matigwo kanitha na maũndũ ma mũciĩ manyitĩrĩrwo ma mũciĩ. Tumire kanitha-inĩ oro thaa 8, thaa ici ona nĩ thaa cigana na no kũhunjia ũrahunjia karĩ kĩ kĩũru kahe kĩndũ ũhũthĩrire. Mwarĩ wa ithe witũ, ndĩreciria twĩ kĩgongona-inĩ. Twĩ nyũmba na nĩ ndĩrakwo ithaa rĩrĩ kwatha nĩ ithaa rĩega mũno nĩ tondũ ndĩrenda Niĩ tũkorwo ndĩrona tũkĩhurũka ngĩhunjĩria andũ ngiri tũkĩaria. na ngiri. Ehe. Andũ ngiri na ndĩrona kanitha mũnene, kĩgongona kĩnene kĩa andũ ngiri nyingĩ. Ũtaramenya niĩ, mwathani arogocwo. Niĩ ndĩraigua ndĩ thĩinĩ wa roho, ndĩraigua ndĩ meri-inĩ ya roho. Mwathani We, arogocwo. waniĩ, Mwarĩ wa twĩ ithe nyũmba. witũ, kaĩ we ũtarĩ na roho? Mwathani, mwarĩ wa ithe witũ, kaĩ we ũtarĩ ũraingĩrwo nĩ Twĩ roho? nyũmba. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩkĩ ndũingĩrwo nĩ roho, mwarĩ wa ithe We. witũ? Niĩ kũrĩa ndĩ, mwathani arogocwo. Ithaa mbui. Nasikia nimesama ndani ya roho. Praise God. Ithaa mbui. Mwathani arogocwo. Twĩ nyũmba. Atĩ Nĩ kĩ nyũmba. kĩũru wĩ sawa? Gũkũ nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba tũrĩ. Gũkũ nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba. Atĩrĩrĩ. Nĩ ma gũtirĩ andũ. Atĩrĩrĩ, nĩ kĩ kĩũru? Nĩ ma twĩna maono kanitha nĩ tũkũiga hatirĩ na thĩna, no rĩu rĩ twĩ nyũmba, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bamĩrĩ, ithuĩ tumire kanitha-inĩ. Niĩ nyuma thĩ ya roho. Rĩu ona hakuhĩ kũnjũria ciana Sunday school rĩ ciuma cigana na Atĩrĩ, ndiĩmenya. Nĩ ihothire? Ndiĩmenya kana Ihothire kĩ? Ndimenya kana nĩ ihothire. Ĩka ũguo wa Athuri a kĩama rĩ, Ĩhĩ, gĩa kanitha rĩ. Ĩka ũguo wa niĩ, tahurũka, tahurũke oro haha twambe twarie igĩrĩ. Mĩoyo mĩingĩ nĩ thirĩte nĩ tondũ kĩndũ tũgwĩta thimũ nĩ kanyamũ kanini, no nyamũ ĩno ĩngĩaga kũhũthĩrwo wega no ĩnine nginya ihiko, orona atumia orona athuri. Ithe wa mbui. Oi. Ndũgĩũke ũnyue cai, ndũgĩũkĩra one wĩra we. No ũramathorera. Ona ithaa rĩkarĩ gĩthiĩte mũno. Eh, Rĩu ona tondũ ũranjĩta ũũ wothe rĩ, cai wĩ hana ndũrarehe? Reke mũirĩtu wa wĩra arĩkie gũgathondeka ĩ, arabu ngũrehere. Rĩu thikũ ici atumia nĩ mogũtarire mũno. Airĩtu aya nĩo manengeririe wĩra wothe. Airĩtu aya rĩu githĩ we githĩ twakwagĩrĩire nĩ kwarĩria cai narĩ na nĩ ũngĩrĩkĩtie. We Nĩ ciana mũirĩtu ngũrehe arĩ. kana nĩ cai, reke athondeke wĩ kũhe ndĩrakũrehera. Aya. Tiga ndeto nyingĩ. Nĩ akĩreha ngĩthiĩ. Nĩ wagĩthamba? Ithaa rĩu ti rĩega ĩ. Ũraire atĩa? Niĩ ndaire wega in fact. Ĩ, No nĩ ngũrĩtwo nĩ toro ũtukũ. Ndinamenya nĩkĩ kĩũru nani. Nĩ ndũnakĩnjũkĩria. Njugire- Ndũkĩhoe. Na nĩguo ũkomete we kwanza. No, sawa. Reke cai ũkĩrĩe basi. Aya. No ũgakora orona thĩinĩ wa kĩhiko maũndũ maingĩ mũno nĩ marahapeni, ũgakora mũthuri, mũtumia na ciana mũndũ e mwanya. Rĩngĩ nĩ hwaĩ-inĩ mũndũ nĩ agĩtinda o kũrĩa atinda, agĩkinya nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩguo araririkana haiya hena ka message itegũtũmĩte, hĩndĩ ĩyo nĩyo araririkana haiya hena maũndũ megũtrendagie na ndindĩraingĩra social media, koguo thaa ici ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ nĩyo ngũkorwo ngĩingĩra social media. Na nĩ ũgwati mũnene mũno mũno makĩria. Ũgakora mũthuri orona thĩinĩ wa nyũmba, mũthuri ũcio ũndũ ũrĩa areka e thimũ-inĩ, koguo mũtumia aramũria kĩũria e thimũ-inĩ. Ithe wa mbui, kamũira cai ũkĩte rĩ, he kaũndũ ngwendaga twarie nawe. Karĩkũ? Nĩ ndeto cia mwarĩguo. Bobo. Ĩ wa mbui rĩ, nĩ ngoretwo ngĩmũrora na ngamũcũthĩrĩria, no rĩu rĩ, performance yake ndĩrangeria. Ona nĩ ndĩrarĩ cukuru actually, ndĩrona na lecturer nĩ aranjĩtĩte kũu. Ĩ ndarathoma wega. Rĩu ndiũĩ kana nĩ kothi ĩno twakĩmũcagũrĩire eke kana nĩkĩ, tongeretie kũmwarĩria niĩ na bado ndara perform wega. Rĩu ndakiuga ũtanathiĩ wĩra rĩ, ithe wa mbui. Oi. Nĩ nĩ ũrathikĩrĩria kana nĩ thimũ? Ndagũthikĩrĩria, ndĩrakĩigua. Githĩ ndauga? Ndakwĩra atĩa? Githĩ ndauga bobo? Nĩ kĩega. Ndakwĩra mbũmbũ rĩ, ndara perform wega mwarĩ guo. Ona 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 njogu no. Thikĩrĩria. Tigana na thimũ. Nĩkĩ ningĩ? Twaria cia mwarĩ guo, no we no thimũ thimũ. Ũgakĩmenya atĩa ciana ũrĩa cithomaga? Nĩ kaũndũ kauma hau gekũngenetie mũno. Nĩ njogu wandũmĩra kaũndũ kangenia hau. Ka WhatsApp. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wambũi waku rĩ, Eh. ndara perform wega. Cukuru. Kuma tũmũtũ tondũ nĩkũ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ndiũĩ kana nĩ kwathire twamũcagũrĩire taramũkenia kana nĩkĩ. Ndara perform wega tondũ ona ndĩrathiĩte kuo ira ndĩrarĩ na lecturer na nderwo ndarathoma wega but ndara perform onake. Na nĩwona ũrĩa twamũrĩhire mbia nyingĩ tũgĩtwara mwarĩ wa nyina kĩrĩa day school tũkĩmũta private tũkĩmũtwara ino ici cia thirikari tũkĩmũthomithie nĩ aregire gũthoma. Rĩu ndakiuga ngĩkwarĩrie ũmwarĩrie ũtanathiĩ wĩra. Na wamũria kĩũria aragũcokeria after ndagĩka ithatũ na aragũcokeria nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa ũkũmũrĩtie we hakiri ciake igũkuĩtwo nĩ thimũ. Na nĩ ũkĩiguaga athuri makĩragwo atĩa matiĩkaga kĩndũ tũgwĩta multitask. Koguo nĩ ũkoraga mũthuri ũcio onokorwo rĩngĩ nĩ kũmũria ũkũmũragia school fees nĩ arakũria atĩrĩrĩ, ĩ atĩrĩrĩ tũraragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ? Ona nyama ĩyo kĩtarakĩrĩ na cama mũno. Na ndingwĩcirĩtie njĩte nginya mbũmbũ ũrĩa wa harĩa wa mbarĩ ũrĩa. We twaria ndeto cia wambũi wakwa. Nĩ mbũmbũ ũrĩkũ ũcio? By the way nĩ mbũmbũ ũrĩkũ ũcio? Nĩ wambũi ũrĩkũ ũcio na niĩ ndĩrakwa ndeto cia mwarĩ guo ũrĩa atara perform wega cukuru. We na nĩ gũtinda ũkĩnjĩra ndeto cia wambũi wĩ thimũ-inĩ anga na nyama. Nĩ mwana tũgũthomithia kana nĩ nyama? Nawe ũkamwĩra tũrarĩragĩria ũhoro wĩgiĩ school fees ya mwana ya cukuru. Oh, haya arabu mwana ũrĩkũ ona ndaranyitithania. Temba yakwa igũrũ mũno. Ndĩrakwarĩri no thimũ, ngakwarĩri no thimũ. Atĩrĩrĩ, thimũ nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ me mũno tarĩu ma investment. Na nĩcio ndĩrarora haha investment, ũmenye rĩu maũndũ makoragwo me online. Rĩu nĩ kũ invest ũra invest. Tangĩmenya. We auntie. Njoki, chai imeiva? Eh. Cai. Iko wapi kile gũkũ no mathimũ, mathimũ. Investment. Investor. Ndũkĩ invest. Invest ĩta kĩ? Investor. Tũkiuma hau ningĩ tũgathiĩ kwĩ mũirĩtu kana mwanake thĩinĩ wa nyũmba, rĩngĩ nĩ mwana waku. Mwana ũcio nake rĩ, rĩngĩ nĩ ũmũhete thimũ na ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩno thimũ rĩ, nĩgetha ũndũ wothe ũngĩhanĩka nyũmba no ũkorwo ũkĩhũrĩra thimũ na no ũkorwo ũkĩnjarĩria. Koguo ĩno nĩ ya communication. No rĩu rĩ, maũndũ maingĩ nĩ magĩũkire, nyũmba nĩ tũragĩkĩra wifi, bundles ciĩkuo, no ũgakora mwana ũcio nĩ aingĩra Instagram, nĩ aingĩra thĩinĩ wa Twitter, nĩ aingĩra kũu guothe, no hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa aroya kũu rĩ, nĩ maũndũ matagĩrĩire. Investor. Kĩrĩa cai ndũkaige atĩrĩrĩ. Ona kwa mũkaguo ndũna invest. Kego invest na cai. Kwega mũno maitũ. Nĩ wokĩra? Ah, investor. Nĩ ndwagĩũkĩra. Ĩkĩra mwana cai. Akĩnyue nĩgetha athiĩ cukuru. Nĩ mũka invest. Mo investor. Mo invest ĩta kĩ na kĩ? Kana inyuĩ nĩ Kenya? Cukuru ĩrathiĩ atĩa? No mũragĩthoma? Mama unakunywa chai gani? Bobo. Warĩra wakĩona ningĩ warĩra mũthenya wakwa. Oya cai. Ũnyue nĩgetha ũgĩthiĩ cukuru. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Mwana wa investor na investor mũtiranjarĩria. Sawa. Kĩmũihũrĩre. Tokinya time ya moko mũtingĩkĩona rĩ, ndĩmwecabĩtie. Mũkĩrĩe nacio. Karibu tũnyue cai, tũnyue cai, tũtige gũtinda ũkĩnegena. Rĩu kwaria gwakwa gũtuĩkĩte inegene nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno no inegene inegene inegene. Ndaria nĩ inegene. Gĩcai wa kũnyua? Nĩ wa gũita. Ndũthiĩ na hau kĩara-inĩ ũite, ti wa gũgĩita. Itũrũrĩra nda. Kwarĩria mwana ũguo. Mũndũ akarĩtie ĩno nyũmba reke ndĩmwĩre. Ũyũ rĩ, nĩ ngwĩrĩte ndara perform wega. We no thimũ. Mwarĩ guo rĩ, nĩ gĩthomo kĩramũrema ĩ, nĩ kothi twamũheire njũru ĩ kana nĩ kĩ? Na ũgakora mwana ũcio nĩ ambĩrĩria gũthũka. O tũikarangĩte ũkaigua mwana nĩ akwĩra kĩũndũ, ũkarigwo kĩũndũ gĩkĩ aruta kũ? Aruta thĩinĩ wa mĩtandao ĩyo. Guy, babe, I love you, sweetheart. Wow. Ate? Ate babe? Dad nimegwĩtaga. Niĩ? Eh, thikũ ici dad maretwo babe. Wambũi. Ikairwo ta tũtathomire. Ũremetwo nĩ gũthoma cukuru, rĩu nginya baba wanyu nĩ atuĩka babe. Mam tũkaragia ũhoro wa cukuru. Cukuru rĩ, cukuru na babe, baba wanyu cirokanĩra kũ? Thikũ ici dad maretwo babe. Ah, mũthuri wakwa ũkamũnjĩtĩra babe. Ũreciria ndiũĩ ndeto ici. Tanyua ni cai tu maĩ. Ndathi kũnyua cai. Reke twarĩpe tũrie ndeto ici tondũ rĩrĩ, niĩ ngũkwaragĩria wĩ thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa performance yake. Nake thaa ici handũ twambe no igũ kinya atonjoragia cai atĩ ndĩramũthĩ wake. Handũ hatwarĩrie gĩthomo kĩa mwana ũyũ ningĩ nĩ babe na sweetheart icio rĩu nĩ ndũ atĩ baba. God. Na rĩngĩ ũgakora rĩngĩ orona thĩinĩ wa kĩhiko kĩu tũcoke oho. Ũgakora mũthuri na mũtumia tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ aingĩrĩire mũno mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ social media, akona orona ndũgũ yake na mũtumia wake ĩyo ti njiganu. Koguo ũrĩa ekaga rĩ, aingĩraga thĩinĩ wa ndũgũ ya social media. Ũgakora rĩngĩ tondũ rĩngĩ nĩ arakĩrorera andũ athaka, andũ ega, na gũtirĩ mũndũ ũtakĩendete gũkĩona, ũgakora rĩngĩ nĩ atahwo nĩ kairĩtu rĩngĩ fulani. Koguo mũndũ ũcio mambĩrĩria gũchati nake rĩ, nĩkĩ kĩhũgĩ, nĩkĩ macũngĩrĩrio makoragwo mekĩ, andũ acio makaingĩra thĩinĩ wa ndũgũ. Kũrarĩ kwega mũno. Kama nĩ mũrandakaria ĩno nyũmba. Rĩu ĩno nyũmba ĩtuĩkĩte no thimũ thimũ, mwana thimũ, ithe thimũ. We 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 kinya ndeto cia mũciĩ. Tũtikaria ta mũthuri na mũtumia. Makwĩra wakwa ndũkenda kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kinya bedroom, kinya bedroom thaa thita cia ũtukũ ũkoragwo ũguo. Investor ũyũ, nĩ ũrĩa ũkĩ-investĩte. Aca ti mũhoere. Tũgũthiĩte igũrũ, nĩ hĩndĩ tũragĩcoka tũkũũhoera. Nyua cai, ngũgũtanyua cai ũthiĩ. Aca, cai, ũũ cai ndũngĩnyuĩka ndĩ mũrakaru. Na maingĩra thĩinĩ wa ndũgũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria nĩ ũkambĩrĩria kuona orona time ya mũtumia waku ndũrĩ nayo. Wambũi, nenda Wambũi. Rĩu rĩ, no thikĩrĩria rĩ, ta thikĩrĩria rĩ. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, wambe ũmwarĩrie. Tondũ ndiramenya atĩrĩrĩ, twamũrĩhĩra, ũciĩtaga ndũ communication icio? Mass communication. Mass communication. Ona icio, icio agĩthomeire tondũ ndangĩenda mwana wakwa ngakĩmuona TV-inĩ yake akĩ na nyamũ ta icio rĩ, nĩ kothi atarenda ĩ. Kana nĩ ithuĩ twamũringĩrĩirie ĩ. Kana nĩ kana nĩ cukuru aregete, kana nĩ kĩ, kana nĩ nĩ bebe amwĩtire ndũ. Icio kĩmwĩtire. Kana nĩ cio ciragĩgũchanganya. Nĩkĩ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ndanjia gũciria. Kana nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere. Nĩ kothi ĩrĩa twakũrĩhirie ũtarenda ĩ, kana nĩ atĩa ũreka, nĩ ũrathoma tondũ ũkoretwo ũgĩka kĩgeranio gĩaku ũru, ũkĩ perform very poorly. Nĩkĩ kĩũru? Nĩ kothi ĩyo ũtarenda ĩ, kana nĩkĩ ũrenda? Aca, nĩ kothi nĩ nyingĩ ona kĩrĩa husband and husband nĩ njega nĩ ũndũ wa husband keeping in future. Atĩ? Andũ kothi nĩ nyingĩ no ndĩra Husband. We. Onokorwo ndiathomete ndĩ nyũkwa rĩ, thoguo akĩhikia nĩ mũthomu mũno na nĩ njũĩ nĩ anjĩrire husband nĩ mũthuri. Nĩ kothi ĩrĩkũ ĩyo ya mũthuri ũrenda? Nyamũ ciĩtagwo animal husband. Wambũi nĩ ũgũthoma Wambũi kana nĩ reke mbeca ngwĩre. ciakwa, kana nĩ mbeca citũ tũraitangĩrĩire cukuru, ũgeke kothi? Aca nĩ ngũthoma. Yeah? Eterai mĩeri ĩrĩ mũkũnyona TV-inĩ harĩa nyitĩte ngĩtangatha. Nĩ mwana, tigai gũtĩa mũkĩnyingĩrĩra na mĩeri ĩrĩ tu. Nĩ mwarimũ ũnyanagĩra, ndeka kĩgeranio akatũria. To maitho ũkorwo ũtigĩte gwaku bedroom. Nĩ ngĩmacuragia kĩaro rĩrĩ. Aca mwarimũ ũcio nĩ slay na tindaga akĩnyonera. Icio nacio nĩ cirĩ nĩ ndũ. Nĩ mwarimũ wendete kuonera andũ. Maitho ũkoragwo ũtigĩte bedroom. Ndambo tige kwĩ kĩndũ kĩrĩkũ ndĩrenda gũkwĩra nginya nyambe gũkũ nĩ ũndũ wa animal husband. Mathiĩ kũ? Kaĩ nyũkwa henirie mandathi? Ndiagĩtwarĩra arĩa mena bata na kũrĩa. Inyuĩ mũkĩrĩ na bata na kũrĩa. Nĩ ũrĩa mũkĩ-investĩte. Wambũi ũkĩra ũthiĩ cukuru. Ũkĩra ũthiĩ cukuru. Ah, na reke ngwĩre. Wai, tiga mĩeri ĩyo ũraiga waiga aiga mĩeri ĩrĩ. Reke ngwĩre, mande ndĩ cukuru ĩyo. Ngore bado ũkĩ-perform ũru we. Anake mũtumia akambĩrĩria the same same thing, ũgakoraga ena ndũgũ, thimũ ciothe ona kũngĩhotekeka nĩ ciĩkĩrwo silent, then nĩ cigwo thĩ, ciĩ silent cigwo thĩ. Na mũndũ nĩ ekaga wega ona wĩ mũcemanio mĩkurumanie, na wona wa mĩkurumania gũtirĩ handũ ĩgũkũgia. Koguo mĩciĩ nĩ ĩmenyererwo wega, thimũ ihũthĩrwo wega na ũndũ na ihinda rĩaguo. Niĩ ngetwo Nyambura wa Mũthoni, nĩ twĩrĩgana.